nino ngwire take heart na nginya mukwira gwatiriri kunika kwa muiko ri tiguo mwico wa kuruga ngima no gakwira atiriri o uria guguthii cira-ini ri we ndukama ni ndirauga ati ndumwendete yes no acera Gacaru ndacera kari uyu Gacaru yes niwe nenie ndorigire njoke taici niwe uragiririe mwarigu ahikio nikuo yes nenie tigo tire mundu no kauga yes gutire mundu wanjirire uria ngugia kairetu kana kaheire Ngai waheire na na watho wakunania wakuga no kuhikania gwakwa ni andu acio ni miaka 18 othe mena choice yao ya kuga mundu akugithio no ona ni arandicagira ho atithie kwiyuraga ndiramune mukanda listen ukiria uria uraria kiugo kiu wanduta kanua mbere tukenio na ndiramenyaga ati niwe nie ndawire reke ngwire either mwana o kana moiretu waku uria kwigera ngero ni undu waku utaniambia you be accountable for that ndenda kuria atiriri ne gitumi kiriko kigigio mwana kio agura ni gwaku ni biathari we ndrona ngeciria kira sorry ndrona niki kingituma ndege we wina waku mune kwagire ni kuona ni kinderona what is the difference between we na mwana kio ngi muraihu tonde ndio au ne goragerera ade yakwa jikengena rafini agekenganira saburi uyu that is very bad akanyutra na inyuĩ raia nĩ nyumura intimidate andu arĩa angĩ mena wonje wa muthemba niĩ ndinamwĩta kĩonje niĩ ndaugira thoni wa mwanake ũcio ndikũwenda and that is that no horo nĩ mũthiru no nĩ ũndũ ũrĩa no niĩ ona wa mũhikia rĩ hikaniai mũhikanĩrie matu-inĩ mũgoka kũnjera mũkĩrĩraga no akorwo tini ndamuongithirie hikaniai ũkore mũkũhikania ta njĩra atĩrĩrĩ Gacaru mwanake ũyũ ũkorwo nĩ waku ũngĩka atĩa ũrĩa aregwo ngaiganĩra ngũgĩka atĩa ndũkũigua ũrĩa ũkwaria wega wĩ justified na ndĩna mawĩra wa mangĩ ũngĩtwara ũrĩra ndĩtakwĩra atĩrĩrĩ rĩu mahĩtia makwa mega ndĩrenda ĩka ũguo mwanake ĩka ũguo moko macio na maku ngũrani marĩkũ katona rĩ ndaigana itimũ itimũ rĩthecaga kĩmũnene ndĩreciria angĩka ndangĩamwĩka niĩ njĩra inyuĩ society nĩ ndĩraigua ruo mũno nĩ inyuĩ mundu akorwo na kawathe gake gutiri mundu uretekera kumuigua ngoyuria atiriri inyuĩ mureciria ati muri iguru muno ri mundu tari na wathe wake ri ureciria ati nĩ kũnjinũra aboti ndenda kuria atiriri I'm very I'm also very pained tondu atiriri mwanake uyu ri murenda aikare ku muciari wake ri we ciana iria ciaku nĩ kwĩra we Ngai ukwenda gũciara mwana ũhanona niĩ ndiamenya kana no ngĩciara nĩwe waheire ũrĩa ndire yes ngagikwira atiriri angikorwo ndakuhire mundu wina ka difference na there is no difference reke ndimurie mwana gicagi kĩgima ri uronire o wacera wako wende ndakuria abotige we tondu ni uhikite kuo ucio nowe wonire niĩ ndiarituheirio ndiarituheirie atia wendo wa mundu tawe na wendo wa mundu take is the same mwanake ũtambotie mwanake ũyũ ena business maita macio koguo hakiri yake physically and everything is just like anybody else mwanake ũyũ amanufacture thani na company yake nĩyo the leading kũrĩ ku export kĩndũ kĩngĩ athondeka gatiga thani we mwanake no botie biacara nĩ nyingĩ hiyo ingine ndenda kwĩra atĩrĩrĩ tiga ũhoro wa kũracina ndikwenda kandũ kau ario ngũrani ndenda kuonia atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ successful just like anybody else hakiri yake nĩ the same it is only the head na Ngai arĩ na gĩtũmi gĩake akĩmũhe mwanake ũkĩra kĩratũmire niĩ ndakare biũ rĩ araugire atĩrĩrĩ atĩ ona kaba we tũramuona ũrĩa ahana tondu ithuĩ tũrĩ anini hakiri gũkĩra ũkuhĩ wake ĩthĩ kũu ti kũruma andũ
Nikureria niku he andorari yogo. Atena kafa yo aroneka. Ate hakiri cito. Ndio ni araugaga. Ate hakiri si andu angi. Mena woje, mena okuhegu hakiri. Ogwe rega tuge ati na ndirauga we ugo niguo. Kuri andu mari mena hakiri rindi tondu riu ri ona reasoning ya kuga ati mundu cia hana kana mundu ucio rogo. Ucio no okuhegu, ucio no wonje muna wa hakiri. Ugo ndienda kuga atiriri. Inyue aria Ngai ya dana ruma society. Oya aretie ma. Aretie ko kwikiria giki. Tiana riu kuriki. Uramwita ati. Kota size nayo no kindu. Ofadhai tondu size ni wani uri yabo. Jinori roi. But that's not a problem. Come and test me out. Use money. Mwana anai wakare tore kithia gathungu ko ngore haha. Ndenda kwira atiriri. Ndoi no wage kumuhikithia muiretu ucio waku. Muiretu wakure wako ne nginya onaki. Ona kafaha. Ona direta ki. Ndoi wara njira horo wambia ati mbeca ti thina. Aikio nigetha kiraita rota. Ndenda kuria atiriri. Andu aria maranyua bangi na manyuite bangi na mekite atiri. Mwanake uyu ri, mwanake uyu ndona ari very sober. Ni ona difference ona korwo ni wakwa arugite ne kuhikia ni wangiriki. You get the point? No ni ndira society. Netwike lean. Kana lenient to andu a mena wa oni mena wa. Ati mundu no kuona mundu. Nginya mundu akithi kuingira ngari ugu aramuro. Ona ndiriri tamakadiri ndamenyete ndugu iyo ndirachochirwo na maitherero. Ma kwaria ma. Ndirona ngona ni ndina wana. Sorry mwanake. Yes. Tontenda kwira atiriri. Ungikorwo uri in the position yake ri. Niguo tesi. Ona we ri no wende tondu gutire ngurani yaku ri. Tari ni ndi muiru wewe mweru. Nindathuria gukorwo ndi muiru na wewe uri mweru. I never chose. Na probably ningiendia kweru akaniukana ningediuka. Ngai atumbaga na njira ciake na maumbire maria kwenda ndu agitumike na kiuna. And that is why ndige kondo. Na nikio ndiragwitire. Tondu ndenda ku understand na kumenya atiri. Why? Wewe muciari na weta muciari gutire kindu Ngai atangikuhe. Gutire Ngai ona ni wonaga kuona. Just a moment. Mundu ni wona kuri mundu aciarita twana twina mboko mana. Na Ngai agakuteithia tuka wiki ukagia ciana cia. Kwa nini usiangalia wengine kama watu kwa wameumbwa na Mungu na maumbile yao? We appreciate them because it is God's doing. Na Ngai amarehaga ha nigetha Ngai one uria tukuhota gutwara kumatwarithia. Hari mutumia wekire ugu atiriri ngirikio. Gugiciaro kana kahinda kahana gogo. Mutumia guthekerera kana agatheka akauga gaka kabana kanu. Ni uramenya mutumia ucio kana karia gaciarirwo ni muri wake wa mbere. Karia gatuita mutumia ucio kahanire ugu. Aciarirwo no riri ndi ndatheka handu. Ari mugwika atiriri. Ndaguthaitha tu. Mwanake one ateithiritie uria mukota. Nile gutire kumuteithia muramuteithia. The only thing that he needs is support. He has what it is and ni angikorwo tu no muiretu arenda ri ndio sawa. Iko sawa. Uthio mwire nda. Sawa, au kana etekera sawa. Ndio akora singulazi na wewe rugacho. Na wewe mko wapi? Tumekuwa. Tumo. Okay. Tukamakezi hiyo tumemaliza. Atutigasoka. Ndio ikie mukwaro we nawe murio. Nyatie utinda na kia gicokia kwa gwetha njoki. Riu ni thank you ndacokia ngaro. Toka na cigo. Ni muiretu nguoya.